Ũmũthĩ tũrakũngũĩra kiumia kĩa 28 kĩa mwaka C wa kanitha. Gĩthomo kĩa mbere gũthoma kuma ibuku rĩa kerĩ rĩa Athamaki 5 kamũhari ga 14 nginya ga 17. Niĩ ngũgũthomera njĩta Karũngo wa Thang'wa. Matukũ-inĩ macio Naamani agĩikũrũka agĩĩtobokia metobokia 7 Jordano, o ta ũguo mũndũ ũcio wa Ngai oigĩte. Naguo mwĩrĩ wake ũkĩmũcokerera ũkĩhaana o ta mwĩrĩ wa kaana, kaana kanini, agĩgĩthera. Nake akĩhũndũka, agĩcoka he mũndũ ũcio wa Ngai, we mwene, o na gĩkundi gĩake gĩothe, agĩkĩrũgama mbere yake akiuga ũũ, Ti-itherũ rĩu ndĩkũmenya atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ gũkũ thĩ guothe tiga o gũkũ Isiraeli. Na tondũ ũcio ndagũthaitha wĩtĩkĩre atĩ niĩ ndungata yaku ngũhe ndũhi. Nowe akiuga atĩrĩ, O ta ũrĩa Mwathani atũũraga muoyo, o we ũrĩa niĩ ndũgamaga mbere yake-rĩ, ndirĩ kĩndũ ingĩamũkĩra. Nake Naamani agĩkĩmũringĩrĩria mũno oe, no akĩrega. Nake Naamani akiuga atĩrĩ, Kũngĩkorũo ti ũguo-rĩ, ndagũthaitha ũreke niĩ ndungata yaku heo tĩri, mĩrigo 2 ya nyũmbũ, nĩ ũndũ-rĩ, niĩ ndungata yaku gwata rĩu ndikũrutĩra ngai ĩngĩ ihaki rĩa njino kana igongona rĩa mũthemba o na ũrĩkũ tiga o Mwathani. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 98 na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Ũhonokania wa Mwathani nĩ wa kũhonokia andũ othe. Ũhonokania wa Mwathani nĩ wa kũhonokia andũ othe. Na tũkũina ta ũũ: Ũhonokania wa Mwathani nĩ wa kũhonokia andũ othe. Ĩ kĩarũkei kũinĩra Mwathani rwĩmbo rwerũ, tondũ nĩekĩte maũndũ ma magegania. Guoko gwake kwa ũrĩo gwake mwene nĩkuo kũmũhonokanĩirie, o kuo gĩcoka kĩu gĩake gĩtheru. Icokia: Ũhonokania wa Mwathani nĩ wa kũhonokia andũ othe. Mwathani nĩ atũmĩte ũhonokania wake ũmenyeke wega, ũthingu wake nĩ aũigĩrĩire maitho-inĩ ma ndũrĩrĩ. Kũririkana nĩ aririkanĩte ũtugi wake o na wĩhokeku wake, iria onagia nyũmba ya Isiraeli. Icokia: Ũhonokania wa Mwathani nĩ wa kũhonokia andũ othe. Ũhonokania wa Ngai witũ-rĩ, ituri ciothe cia thĩ rĩu nĩciwonete. Inyuĩ andũ othe a thĩ, anĩrĩrai Mwathani na gĩkeno. Tumũkai mũkũngũiye, ĩni, mũkĩmũgooce na nyĩmbo. Icokia: Ũhonokania wa Mwathani nĩ wa kũhonokia andũ othe. Gĩthomo kĩa igĩrĩ gũthoma marũa ma kerĩ ma mũthure Paũlũ marĩa mandĩkĩirwo Timotheo 2 kamweri ka 8 nginya ga 13. Mwendwa wakwa, tũũra ũririkanaga Yesu Kristo We wariũkire akiuma kũrĩ arĩa akuũ, na aarĩ wa rũciaro rwa Daudi, o ta ũrĩa kuonanagio nĩ ũhoro ũrĩa mwega ndũire hunjagia. Ũhoro ũcio-rĩ, nĩguo ndũire nyariragĩrwo, o nginya ngaya kuohwo ta ndĩ mũgeri ngero. Ĩndĩ ũhoro wa Ngai ti muohe. Tondũ wa ũguo-rĩ, ngiragĩrĩria maũndũ mothe nĩ ũndũ wa andũ arĩa athuure, nĩgetha o nao makahonokio na ũhonokio ũrĩa umaga gwĩ Kristo Yesu, na magĩe na riri ũrĩa ũtagathira. Ũhoro ũyũ nĩ wa kwĩhokeka, atĩrĩ, tũngĩkorwo nĩ twakuire hamwe nake, nĩ tũgatũũra muoyo hamwe nake. Na tũngĩkirĩrĩria-rĩ, nĩ tũgacoka gũthamaka hamwe nake. Ĩndĩ tũngĩmũkaana-rĩ, o nake aya gũtũkaana o na ithuĩ. Na tũngĩaga kwĩhokeka-rĩ, we mwene atũũraga arĩ o mwĩhokeku, nĩ ũndũ ndangĩhota gwĩkaana ũrĩa atariĩ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, aleluya. Inyuĩ mũrĩ rũruka rũthuurĩtwo na thiritũ ya athĩnjĩri Ngai ya nyũmba ya mũthamaki, mũrĩ rũrĩrĩ rũtheru. Mũhunjanagĩrie mawega make, we wamwĩtire mume nduma-inĩ mũtonye ũtheri-inĩ wake. Haleluya, aleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 17 11 nginya 19. Yesu arĩ rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ Jerusalem nĩatuĩkanĩirie Samaria na Galili. Rĩrĩa aatonyaga gĩcagi-inĩ kĩmwe, nĩatũngirwo nĩ andũ 10 marwarĩte mũrimũ wa mangũ. Nao andũ acio makĩrũgama haraya, makĩanĩrĩra makiuga atĩrĩ, Mwathi Yesu, tũiguĩre tha. Rĩrĩa Yesu aamonire akĩmeera atĩrĩ, Thiĩi mũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai. Na rĩrĩa maarĩ njĩra-inĩ magĩthiĩ gwĩka ũguo aamerire, magĩtherio. Rĩrĩa ũmwe wao onire atĩ nĩahonio, akĩhũndũka akĩgoocaga Ngai na mũgambo mũnene, akĩĩgũithia magũrũ-inĩ ma Yesu, akĩmũcokeria ngatho. Mũndũ ũcio aarĩ Mũsamaria. Nake Yesu agĩkĩanĩrĩra akĩũria atĩrĩ, Ĩ githĩ ti andũ 10 maatherio? Acio angĩ 9 mekũ? Mũndũ ũyũ mũgeni nowe wahũndũka oke acokerie Ngai ngatho. Yesu agĩcoka akĩĩra mũndũ ũcio atĩrĩ, Ũkĩra wĩthiĩre, wĩtĩkio waku nĩ wakũhonokia. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Mahinda tũratũũra nĩ maritũ mũno, thĩna mũingĩ, mbaara na mabũrũri gũkanĩrĩra, mĩrimũ ĩratũma mĩĩrĩ na ngoro ciitũ igagae, andũ kũruta arĩa angĩ muoyo, namo mehia makĩgĩa cama, na andũ aingĩ nĩ maingĩrĩte meri-inĩ ĩno ya mĩhang'o. Maũndũ maya na mangĩ maingĩ magatũhinga maitho, tũgatirika Ngai, na tũkona ta Ngai atũtiganĩirie, na macũngĩrĩro tũgate kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩ ma nduma ĩrĩa ĩthiũrũrũkĩirie ngoro ciitũ nĩ nene mũno. No kiugo kĩa Ngai Kĩratũririkania atĩ nĩ kũrĩ Ngai wa ma, Ngai wĩ muoyo, Ngai wĩna ũhoti wa gũtũnyamarũra, gũtũhonia na kũhonia thĩ ĩno ĩiyũrĩtwo nĩ ithagathago. Na ningĩ kiugo gĩgatuonia ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩrĩa tuona magegania ma Ngai. Kĩrĩa kĩrabatarania nĩ tũrũgame wega thĩinĩ wa wĩtĩkio, na nĩguo tũkagĩaga na ũcamba wa kũmatha ũteithio na gweterera Ngai agĩũka gũtũhumba riri. Naaman, mũnene wa mbũtũ cia ita, nĩathire gwetha ũteithio kũrĩ ndungata ya Ngai, nao andũ 10 marwarĩte mangũ nĩmarĩrĩire Yesu amahonie. Na nĩtũrona ciama cia kuonania hinya, wega na tha cia Ngai igĩkĩka. Nĩma Ngai nĩ mwĩhokeku, na matua maitũ moru maticenjagia wĩhokeku na wendo wa Ngai kũrĩ ithuĩ. Gĩtũmi harĩ Yesu Kristo nĩ harĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa atĩ Ngai nĩahotaga maũndũ mothe. Na nĩ njũĩ nĩ ũĩ ũguo, no nĩ wĩtĩkĩtie ũguo. Ĩ hihi nũũ ũtwaragĩra mathĩna na mabataro maku? Ũteithio waku ũwethaga kũ? Ngai ũrĩa weguũranĩirie kũrĩ ndũrĩrĩ na agĩtũhonokia kũgerera ikua na iriũka rĩa mũrũwe Yesu Kristo, nowe Ngai ũrĩa wĩkuo, na nĩwe rĩũrĩro ritũ na kĩĩrĩgĩrĩro gitũ nowe. Ngai ũyũ nĩwe twagĩrĩirwo nĩ kwĩneana kũrĩ we, twĩna wĩtĩkia mũrũmu na gũcokagia ngatho igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.